Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ni mahoya-inĩ ma rũcinĩ na Bishop John Githiri. Ririkana muthuri uyu mutumia uyu mwanake muiritu ona ciana nyinyi. Ngai ndarĩ thĩna. As long as we murata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Ndiũ kana nĩ ũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O mũthenya wa Jumatatu nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ni Bishop John Githiri, mahoya-inĩ ma rũcinĩ o mũthenya Monday nginya Friday, Murata wa Ngai. Ni Bishop John Githiri, mahoya-inĩ ma rũcinĩ o mũthenya Monday nginya Friday. Toka kore we Ngai, Ngai mwene hinya, Ngai ore tha nyingĩ, niwe weheragia ruo, weheragia ruo, karutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Ngai wa maithe maitũ, weheragia ruo, karutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Ĩrĩ nĩ ihoya rĩakwa, ũnjigue ngĩgũthaitha, ngĩitũrũra harĩ we mwene ngoro yakwa. Wĩhitho wakwa mũrũmu, ndagũthaitha we Ngai wakwa, thondekera ngoro ĩno. Weheragia ruo, karutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Weheragia ruo, karutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Kiugo gĩaku kĩroiga, gĩthuthuragia ngoro, ũkahithũria meciria, tondũ ndũngĩhithĩka. Na niĩ Ngai mũnyũmbi, ndakũnengera ngoro, ĩiyũirwo nĩ maruo, wĩinamũre ngoro ĩno. Weheragia ruo, karutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Weheragia ruo, karutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Ngoro ĩno yakwa Ngai, hĩndĩ ĩrĩa ĩrĩ na ruo, indaga ndĩthikĩire, ngoro ĩtarĩ na thayũ, mũcayo niĩ njayaga, maithori niĩ njitaga, mũrĩithi wa ngoro
nĩ mwaki. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai aka nyũmba yothe kĩrĩka, nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Jehova nĩagataĩka riko andũ arĩa aganu na arĩa imaramari. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki, na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Nĩwe kĩhingo gĩa thĩ na igũrũ, gĩa gũtonyerwo nĩ atheru na araika. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku, na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Mbuku ya watho na ya marĩtwa nĩyandĩkĩtwo mũthenya wa ituĩro. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wĩnyihia na gũtungatĩra andũ. Wathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma. Nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma. Ndũire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku, ndaririkana ng'enda cia thĩna. Ndungata ciaku itũũraga na mĩnoga. Mwathani wakwa Baba taririkana, mũthenya warĩ wa mbara nene. Twatiganĩirie ndungata na maithori. Nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha, kĩeha na ihoru ciandigicĩria. Guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro.
waku ndeithia kana hotana muthenya wa kinya wa mwathani gekirwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma Mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Tũgeka maũndũ me magigi mũno. Tiga kũrakara nĩ ithuĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tũnyite guoko nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tiga kũira ngoro nĩ ithuĩ Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndũgatũherithĩrie ũndũ ona ũrĩkũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũkiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia. Naguo ũhoro wa Ngai wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Tũrekere Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tũrekere Ngai kĩgongona kĩa ma. Tũrekere we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Tũrekere we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti. Tũrekere we nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Wĩ Ngai ũhoti witũ na wĩ Ngai mwĩhoko witũ. Nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Thambia there meciria makwa. Thambia mwĩrĩ ũyũ wakwa there. Thambia thuri aya mathere na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Tũiguĩrĩre tha rũcinĩ rũrũ. Twakwambararia na twakũgoca na twagũkumia. Nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ ũiguagĩra andũ aku tha. Tũiguĩrĩre tha Ngai kĩgongona kĩa ma. Twakwambararia mũno na twagũtĩa na twagũkumia. Nĩ tondũ nĩ ũtwaranaga na andũ aku Mwathani. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Rũgendo rũrĩa twambĩrĩirie na rũrũ tũnyitĩte nĩ rwaku. Jehova, ĩtĩkĩra gũkorwo tu wĩ Ngai witũ. Na wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ mũthenya na ũtukũ. Twakwambararia na twagũtĩa na twagũkumia. Nĩ tondũ nĩ ũrekagĩrĩria thayũ harĩ andũ aku rĩrĩa moimagarĩte. Rekereria thayũ ngoro-inĩ citũ ona meciria-inĩ maitũ. Ona mĩĩrĩ ĩno itũ ĩno Ngai kĩgongona kĩa ma ĩkoragwo na mathĩna matiganĩte. Tũteithie tũtikae gũtongorio nĩ mwĩrĩ ũyũ. Tũteithie tũtikae gũtongorio nĩ mwĩrĩ ũyũ nĩ wĩriragĩria maũndũ ma gũthira. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Twakwambararia mũno tũiga wĩ mũtheru Ngai na tũiga nĩ ũrĩ hinya mũingĩ ona nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Wĩ Ngai hinya witũ. Wĩ Ngai ũhoti witũ. Wĩ Ngai mwĩhoko witũ. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti mũthamaki wa thamaki. Nĩ twanyiha mũno na nĩ twagũtũũgĩria mũno. Nĩ thengio Jesũ. Nĩ thengio mũthamaki mũnene wa nene. Nĩ thengio Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Tũthambie tũthere tu nĩ tondũ tũrĩ andũ. Tũririkane tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ndanengerana athuri a kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku. Arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Athuri na atumia na anake na airĩtu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Arĩa ũthurĩte na ũkamũra na ũkehokera wĩra ũyũ mũritũ. Ndamanengerana moko-inĩ maku Ngai. Andũ aku ndamanengerana moko-inĩ maku. Ngĩkwĩra ũmaririkane tu na ũmatoranĩrie. Nĩ hinya waku Mwathani, nĩ ũhoti waku. Nĩ kiugo gĩaku Ngai kĩrĩa kĩiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Rũcinĩ rũrũ twĩ moko-inĩ maku. Tũtigithũkanie na waganu wa mĩthemba yothe.
tutigithukanie na mitino ya mithemba yothe, tutigithukanie na uru wa mithemba yothe, tutigithukanie na ugwati na mikosi ya mithemba yothe thiini wa ritwa ria Jesu witu, tutigithukanie na mitino na mirimu, tutigithukanie na maundu mothe moru maria mathondekeirwo kusimu maguthatia na maguthahia wia waku, tutigithukanie namo ni tondu ni uri tha, tondu miri ino ni iriragiria maundu ma guthira, meciria maitu ni meciragia maundu mathuku, no turekere, no tunyite guoko. Ni thengio ni gutugitira cioho-ini ciothe cia daimono, ni thengio ni gutuhonokia, ni thengio ni gututigithukania na mirimu yothe, ritwa riaku rirotugira. Turirikane Ngai kigongona kiama ni tondu wa wihokeku waku, ni twiririirie gugaturania nawe miaka itari muthia. Mwathani ndukana tuime muoyo wa tene na tene, ona gwakinyanira tutigukenagia, ona gwakinyanira tutikaga uria kugociragia. Tuiguirire tha ni tondu ni uri uhoti, tuiguirire tha ni tondu ni uri hinya, tuiguirire tha muthamaki wa thamaki. Ithuĩ nĩ tũtuĩte matua mega na marumu mate tutikoinamerera mihianano, gutiramakania mbara iria tukugerera thiini wacio, gutiramakania maruo maria tukugerera thiini wamo, no tutikoinamerera mihianano na tutigucenjia mikire gutungata na guguteithia na gukugocithia. Ritwa riaku rirotugira, wi Ngai hamwe na ithuĩ, wi Ngai uhoti witu. Tukiambiriria rucini ruru rwa muthenya wa umuthi, tuiguirire tha Ngai kigongona kiama. Ririkana turi andu, turi wira wa moko maku. Ririkana Jehova Ngai kigongona kiama, njiguirira tha rucini ruru, iguirira thuria na atumia na anake na airĩtu tha, iguirira rurĩrĩ ruru rwaku tha, nĩ tondu nĩwe ũtũthurĩte no gatwamũra. Twarana hamwe na ithuĩ Ngai kigongona kĩohoti, kigongona kĩrĩ ũhoti mũnene, korwo rĩ hinya witũ, korwo rĩ thayũ witũ, mwĩhoko witũ nĩwe Ngai, gĩkeno gitũ nĩwe, kĩrĩgĩrĩro gitũ nĩwe, na nĩ tũgũkirĩrĩria wega-inĩ waku ona kiugo-inĩ gĩaku, nĩ tondu nĩ ũrĩ tha, we mũthamaki wa thamaki. Twetereire gũkuona maũndũ-inĩ mothe nĩ tondu wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Ambanĩrĩria na ithuĩ no twarane na ithuĩ, no tũhe roho wa ũũgĩ no taũku, tũgĩthoma kiugo gĩaku na tũgĩthikĩrĩria mũgambo kuma kũrĩ we. Na nĩ wega-inĩ no tugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. No muikarite okinya mukire minogamite yuka ituruhi akimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawenjera wega no ni Ngai wendaga kuruta nama ati ndareka mundu akoima na thutha. Thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka, wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthaku, no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane, mwaheirwo roho cio atuĩke kĩmũrĩ
maitho akamuguragiria mamundu mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Kimera no hari matuĩro marĩa matuĩtwo cirote manĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na gĩkeno kĩa Ngai witũ kĩrĩ hamwe nawe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ wega gũikara twĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai na tũmenyereire Ngai twĩthĩtwo nĩ Ngai. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV. Arĩa marerorera marĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya o itũũra rĩrĩa ratwĩrorerwo rĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Ngai witũ akũrathime mũno mũno na gũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Arĩa marĩ thĩinĩ wa YouTube na arĩa marĩ thĩinĩ wa fan page othe Ngai amũrathime na mwĩke wega. Na thayũ wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe na inyuĩ na hinya wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe na inyuĩ. Rekei tũikare kiugo-inĩ kĩa Ngai na tũikare wega-inĩ wa Ngai na Ngai witũ atũiguĩrĩre tha tu tondũ no tha angĩtũiguĩrĩra nĩgetha tũhote gũtorania mũhuro ũyũ wa riũa. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime arĩa mũrĩ mawĩra-inĩ, arĩa mũrĩ mĩciĩ, arĩa mwarahũka mwaikara table room kwanyu nĩgetha mwĩrorere na mũthikĩrĩrie mũgambo wa Ngai. Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega na Ngai witũ amerũhĩrie hinya. Mwathani arogocwo. Ũyũ nĩ kanitha watũire wĩtagwo kanitha wa online. Watũire wĩtagwo kanitha wa online Theophilus. Kanitha wa online. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kanitha wa Theophilus TV. Kanitha wa online Theophilus. O ũrĩa mũndũ anawĩta. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na mĩkĩre ya maũndũ ya makanitha nĩ tofauti. Mĩarĩrie ya maũndũ ya makanitha nĩ tofauti. Mũtuĩrĩrie wa kiugo nĩ tofauti. Mwathani arogocwo mũno. Na nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ mamenyete ũguo na andũ aingĩ nĩ mataũkĩtwo ũguo. Bwana asifiwe sana. Na nĩngwendaga twambe tũrore kiugo kĩa Ngai tũtanaingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 2. Tũtanora thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 5 twambe tũingĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio 2. Mwathani arogocwo. Na twaingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio 2 rĩ twambĩrĩrie oro hau kamũra-inĩ ka mbere. Bwana asifiwe sana. Ngai atũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku na Ngai atũtongorie maũndũ-inĩ mothe.
nigetha mikire itu ya maundu na miciririe itu Bwana asifiwe ikorwo yumanite na kuri Ngai. Ngoria atiriri ariu na ari ithe witu, ni wihariirie gukorwo uri kanitha-ini uyu wa Theophilus? Ni wihariirie gukorwo uri ho Ngai agitaraniria andu aria endete, Ngai agithura andu aria endete, Ngai akiamura andu aria endete? Bwana asifiwe. Ngai agicukira makanitha make uria kumacukira? Tuthaithe Ngai ithui tucukirwo na tukorwo tugitaranirio hamwe no thingu no theru no horo wa ma. Ni ugwitikira twiyamurire Ngai, tutikae gutaranirio namwe aria manataranĩrio na kunyururia Ngai. Ni ugwitikira ni hamwe nawe tukorwo tuthuritwo na tukamurwo ni Ngai nigetha tuhote kumukenia ari giti-ini giake gĩa thingu na gĩa theru? Ni ugwitikira? Ni utuite matua mega na marumu? Ruo ri, mathina ri, moritu ri, gutiri hindi magaga hari mundu wa Ngai. Ni ugwitikira kwaga gu compromise thiria turi? Mwathani erogoco tondu wetikira gu compromise thiria turi, thiini iria turi, ni tukuranwo na muoyo wa tene na tene. Kanitha uria wi thiini waku ri, we ucukagira atia? Kanitha uria wi thiini wa ngoro yaku ri, we ucukagira atia? Ngoro iyo yaku ri ni taranagia? Ngoro iyo yaku ri ni cirithagia? Ona ni tuaga cira nekikia? Ni gwitikira? Ni gukurekia utuike mwamure wa Jehova, muitiririo maguta wa Jehova? Bwana asifiwe sana. Ni ugutua matua mega na marumu uge riu ona kana ni ruhiu rwa njoro na kana ni maundu mahana atia, ni ndiyamurire Ngai? Niki gitumaga makanitha maya makorwo magicuka? Niki gitumaga thiini wa ibuku ria kuguririo ona utuika no turigikinya hau? Ndirenda riri twambe tuthome kamari-ini ka mbere na tucoke tuingire turuge reke nigukwira uria tuguthoma na ndaririkana. Mwathani arogocwo. Reke tuthome thiini wa ibuku ria kuguririo 2:1. Andikira muraika wa kanitha uria uri Efeso atiri, uguo niguo oiga uria ugwete njata icio mugwanja na guoko kwa urio, uria ucangacangaga gatagati-ini ka miti iyo mugwanja ya dhahabu ya kuhangirwo matawa atiri. Ni njui ciiko ciaku ona wira waku muritu ona ukiririria waku, na ngamenya ndungihota kuiguana na andu oru, nao aria metuaga atumwo na tio ni wamaroririe ugikania maheni. Mwathani arogocwo muno. Na ningi wina ukiririria na ukeyumiriria ni undu wa ritwa riakwa na nduri wanoga. Ucio ni kanitha waku? Ningwenda tucokere hanini. Andikira muraika wa kanitha uria uri Efeso atiri, uguo niguo oiga uria ugwete njata icio mugwanja na guoko kwa urio, uria ucangacangaga gatagati ka miti iyo mugwanja ya dhahabu ya kuhangirwo matawa atiri. Miti mugwanja ya dhahabu ya kuhangirwo ki? Matawa. Bwana asifiwe sana. Atiri, ni kamaraini gake, ni njui ciiko ciaku ona wira waku muritu niguo ona ukiririria waku, na ngamenya ndungihota kuiguana na andu oru, nao aria metuaga atumwo na tio. Haha ni harituhagira andu aingi muno ariu na ari ithe witu, na ni hari ruo hari mundu uretwo mutumwo
na tiwe. Ngai ndeithia ndikanakorwo nĩ gwĩtua ndĩtuaga mũtũmwo na ndirĩ mũtũmwo. Ngai nĩ agũteithie mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake mũirĩtu na mwana mũnyinyi. Tũtigakorwo tũretua tũrĩega no tũtiriega, twĩ gatarũ-inĩ ka andũ arĩa oru. Ngai atũteithie na tũririkane na tũhotanĩre. Bwana asifiwe sana. Tũtigakorwo rĩrĩ nĩ gwĩtua twĩtuaga wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai. Haya, atĩ nĩ wamaroririe, nĩ njũĩ ciĩko ciaku, ona wĩra waku mũritũ, ona ũkirĩrĩria waku, ona ngamenya ndũngĩhota kũiguana na andũ oru. Nao arĩa metuaga atũmwo na tio, nĩ wamaroririe ũgĩkora nĩ amaheni. Wamaroria rĩ, wakorire andũ acio nĩ amaheni. Kũmaroria kũmageria, wamageria ũkora nĩ amaheni. Nĩ atũmwo kwa maheni, nĩ andũ arĩ kwa maheni, nĩ acio metuaga ariũ a ithe witũ na tio. Ngai ndeithia ĩ, Ngai nĩ agũteithie ĩ, ndũgakorwo nĩ gwĩtua wĩtuaga no ndũrĩ ho gatarũ-inĩ ka andũ arĩa makenagia Jesu Kristo. Mwathani arogocwo. Nĩ tũthaithei Ngai atũhe ũũgĩ na ũtaũku na ũmenyo ĩ, tũtigakorwo tũtirĩ ho gatarũ-inĩ ka andũ arĩa mataragwo marĩ andũ ega. Angĩkorwo arĩa metuaga atũmwo na tio no tũhote kũmaroria, reke twambe twĩrorie meciria-inĩ maitũ na ngoro-inĩ citũ, twambe twĩtaũkwo na twĩmenye. Tondũ kanitha wa ihinda rĩrĩ ndũrenda itherũ na ndũkwenda ũhinga. Mwathani arogocwo mũno. Kanitha wa ihinda rĩrĩ nĩ ũrabatara Ngai mũnene, ariũ na ithe witũ, na Ngai amũrathime na amũhe thayũ na gĩkeno. Atĩ nĩ njũĩ ciĩko ciaku, ona wĩra waku mũritũ. Nĩ mũĩ wĩra ũyũ mũrutaga nĩ mũritũ, ariũ na ithe witũ. Ciĩko iria mwĩkaga nĩ mwĩkaga ciĩko nyingĩ cia gũkenia Ngai ũrĩa watũmbire. Ciĩko iria mwĩkaga, mawĩra marĩa mũrutaga nĩ mawĩra maritũ. Gũtigĩrĩra wĩra ũyũ nĩ warũgama nĩ wĩra mũritũ, ariũ na ithe witũ. Tara rĩrĩ ũrĩa wĩnogagia na kũhanga, tarekei twarie, tara ũrĩa wĩhangagia na kũhanga nĩgetha ũtigĩrĩre nĩ waruta sadaka yaku, nĩgetha ũtigĩrĩre nĩ waruta gĩkũmi, nĩgetha ũtigĩrĩre wĩra ũyũ nĩ warũgama. Ũcio akĩrĩ wĩra mũritũ, ariũ na ithe witũ. Tara wone ũrĩa ũnyitĩrĩire wĩra wa Ngai, harĩa ũrutĩte na harĩa ũkinyĩtie, na no ũrathiĩ na mbere na kũnyitĩra wĩra ũyũ nĩgetha ũnje thĩ yothe. Ũcio nĩ wĩra mũritũ, ariũ na ithe witũ. Ũcio nĩ wĩra mũritũ na nĩ wĩra wĩna hinya. No nĩ kũrĩ na ruo, nĩ kũrĩ na thĩna ũgĩcoka kũgarũrũka we ume uge-inĩ wa Ngai na ume kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩ njũĩ ciĩko ciaku, kamũra-inĩ ga kerĩ, nĩ njũĩ ciĩko ciaku, ona wĩra waku mũritũ, ona ũkirĩrĩria waku, na ngamenya ndũngĩhota kũiguana na andũ oru. Ũgĩtigithũkanĩtie na andũ arĩa marĩ rĩera-inĩ oru. Githĩ ndwĩtigithũkanĩtie na arĩa marehage mabica ma pornography? Githĩ ndwĩtigithũkanĩtie na andũ arĩa marehage mabica ma waganu? Githĩ ndwĩtigithũkanĩtie na channel ciciaragia maũndũ matiganĩte? Ũgĩtigithũkanĩtie na andũ arĩa oru, ariũ na ithe witũ, githĩ ndumĩte hau? Nao arĩa metuaga atũmwo na tio, Ngai agakũhe roho wa gũkũũrana, ũkamenya ũyũ ti mũrekio wa Mwathani, ũyũ ti mũtungatĩri wa Ngai, ũyũ ti mũndũ wĩtĩtwo matu-inĩ, nĩ gwĩtua aretua, ũyũ ti mũtũmwo. Atĩ acio othe rĩ, ndũngĩiguana nao tondũ nĩ andũ oru. Bwana asifiwe sana. Nĩ wamaroririe ũgĩkora nĩ amaheni.
Tarekei tutwarana kamana-inĩ ga gatatũ. Na ningĩ wĩna ũkirĩrĩria na ũkeyũmĩrĩria nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩakwa na ndũrĩ wanoga. Ĩtarĩwe kanitha wa Efeso utakĩrĩ wanoga, ndũrĩ wanoga, nĩ wĩharĩirie to kũnogio nĩ mũtharaba ũyũ. Nĩ ũĩ kũu nĩkuo kwamũrwo kwa mbere. Kũu nĩkuo kwamũrwo kwa mbere. Ũndũ ũrĩa ũkũngiaga wa ibuku rĩrĩ nĩ ngwĩciragia ũrĩa we ũtanogaga nĩ gwĩka wega, ũrĩa we ũtanogaga nĩ gũũkĩra rũcinĩ, ona rĩngĩ nĩ ndĩmũiguagĩra tha. Mathaa macio ũrĩa rĩngĩ makorwo mahĩngĩcanĩte, arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma Kenya, bũrũri-inĩ wa Kenya, mabũrũri matũũra matiganĩte, angĩ me wĩra ũtukũ, angĩ marokĩra mambe magũthikĩrĩrie macoke mathiĩ wĩra, angĩ marokĩra tũhoe nĩgetha moimagara magathiĩ magĩkwĩroragĩra thimũ-inĩ, YouTube-inĩ, na ndũrĩ wanoga. Nĩũĩ kwaga kũnoga kũu nĩguo gũtũma ũririkanwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Kwaga kũnoga kũu, ũkirĩrĩria ũcio waku ndũngĩhota kũiguana na andũ arĩa oru, ndũngĩhota kũiguana na arĩa metuaga atũmwo na tio, na wamatuĩria thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho ũgĩkora nĩ amaheni. Ndũgakue ngoro nĩ tondũ wa maũndũ macio mothe ũkoretwo wĩ thĩinĩ wamo, na ndũkanae kũũrwo nĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga gatatũ. Na ningĩ wĩna ũkirĩrĩria na ũkeyũmĩrĩria nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩakwa na ndũrĩ wanoga. Nĩ tũiguanĩra andũ a Ngai? Atĩ na ningĩ wĩna ũkirĩrĩria na ũkeyũmĩrĩria. Nĩ ũĩ ũngĩgeria kũacecwo no wonekane gatagatĩ-inĩ ga atũmwo arĩa ega na ti arĩa metuaga. Tondũ mũndũ wa maheni nĩ ahenanagia rũcinĩ akariganĩrwo nĩ thaa 7 ũrĩa kuugĩte, na no akũhenie maita 4 akĩriganagĩrwo ũrĩa akũhenetie mũthenya ũcio ũngĩ. Ũkirĩrĩria ũyũ rĩ nĩ ũgatũma wone Ngai. Kwĩyũmĩrĩria gũkũ rĩ nĩ ũgatũma tuone Ngai. Na tũreyũmĩrĩria nĩ tondũ wa rĩĩtwa rĩao, tũreyũmĩrĩria nĩ tondũ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai gũkirĩrĩria gũkũ, kwĩyũmĩrĩria gũkũ ndũkanatũime muoyo wa tene na tũtirĩ agĩrĩru, tũtirĩ akinyanĩru, na tũtirĩ hĩndĩ tũkegũtha gĩthũri tuge tũrĩega, tondũ na mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno oigire ti mwega. Oigire ũrĩa mwega no ũmwe Ngai. Mwathani arogocwo. Ta njĩra atĩrĩrĩ, wagaga kũnoga nĩkĩ? Nĩ tondũ wa kwenda Ngai. Saitani ndakanakũataki na meciria ma mĩnoga. Saitani ndakanakũhũre na roho wa kũnoga. Ngai akwehererie roho wothe wa mĩnoga. No rĩtungataga haha na mawĩra maku magathiĩ wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ta rĩu ingĩũka njage kũmũkora rĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, njokaga ngeka atĩrĩrĩ, rwĩmbo rwa mbere rũkĩhũrwo, tondũ mũkĩrĩo haha na mũrĩ akwa na mũrĩ a Ngai mũnene. Bwana asifiwe sana.
nake githire uraria haha no we uraria haha anga githire nĩ ingĩ. Sorry. Ici nacio rĩngĩ nĩ watumia nĩ ikĩra Njukaga ngeka atĩrĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Njukaga haha rũcinĩ nganyita thimũ ĩno, ngaingĩra online, ngoria Ngai atĩrĩrĩ, andũ aya nĩ arĩkũ? Bwana asifiwe sana. Ngoria Ngai atĩrĩrĩ, who is Samuel Gitau? No ũyũ wĩtagwo Esther Karanja. No ũyũ ũreĩta Sarah Chosen, Benedita Ndegwa, Kimanian, Jenny Dobe, Ruth Kimani, Sena Njoki. Marĩtwa macio mothe marĩa maingĩrĩte rĩrĩa rwĩmbo rũrathiĩ na mbere. Ngĩra Ngai niĩ rĩ, niĩ ngwenda gũkona muoyo hamwe na andũ aya. Inyuĩ muonaga na mũkoria atĩrĩrĩ, Bishop akomaga rĩ? Kawe ũkomaga rĩ? Kawe ũretaraha? Kawe wagĩrĩire nĩ gũkorwo ũkĩrĩte thaa ici kwanja wĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na nĩwona na rĩu kaheho nĩ karathi gakĩambagĩrĩria kahora kahora gatũcemete mũno gũkũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ thaa 10 rĩu na ndagĩka 40 nĩcio irorete. Ngoria atĩrĩrĩ, andũ aya nĩ a? Andũ aya rĩ, nĩ a andũ aya Ngai? Aya nĩ andũ akwa. Na ngetĩkia nĩ andũ a Ngai biũ tondũ matinogaga na matikuaga ngoro. Tondũ rĩrĩ, Mwathani arogocwo. Andũ aingĩ haha nyu ona tũtirĩ twaria na thimũ. Na ingĩ anyu na ndimoĩ. Waya gũkorwo ũyũ nĩguo kanitha ũrĩa wĩrĩtwo nĩ ũkagĩa hinya, to nginya ũkorwo ũnjũĩ na to nginya ngorwo njũĩ. No twĩ kanitha-inĩ ũmwe. Okay, ndiroiga nĩguo maandĩko makiugĩte, nĩ gwĩciria mũndũ nĩ akinyaga handũ ageciria. Kwaya gũkorwo ũraharĩrĩrio nĩ Ngai na niĩ ndĩraharĩrĩrio nĩ Ngai, nĩ tondũ wa ikanitha wa ihinda rĩrĩ ũrĩa Ngai arenda kũhũthĩra na kũrũgama naguo. Tareke njũrie kĩũria ndũkaigue tarĩ gũgũcinũra, tarĩ Grace Romani nũ? Military ũyũ nũ? Ũkĩririo thikũ wanoga haya ũyũ God's child nũ na Sena Njoki aya nĩa? Rĩu Mwathani wa igũrũ na nĩ mũndĩritũ atĩrĩrĩ, nĩ aya githĩ ti andũ a Ngai arĩa Ngai aranyitania mahinda marĩa tũrĩ? Ndũkae kwĩruta wega-inĩ wa Ngai tondũ ũyũ nĩ kanitha wĩna hinya mũnene mũno na kanitha ũĩkaine matu-inĩ. Tondũ ti kanitha wa kawaida, ariũ na arĩ ithe witũ. Rĩrĩa Ngai aranjaragĩria ũhoro wa makanitha ma mũgwanja ndĩramũririe atĩrĩrĩ, naguo ũrĩa tũkoragwo thĩinĩ waguo rĩ, na ndigũkwĩra ũrĩa Ngai aranjarĩirie tondũ nĩ ũndũ mũritũ mũno. Nĩ ũrĩkũ na wĩha? Yes, ndũkĩrĩ mwandĩke ibuku-inĩ rĩrĩa kũguũrĩrio igĩrĩ. No nĩ ũrĩkũ? Atĩ nĩ andũ aya matanogaga. Kanitha wa ihinda rĩrĩ nĩ andũ arĩa mataranoga. Na andũ arĩa maretigithũkania atũmwo na tio. Bwana asifiwe sana. Tarĩu nĩ Kagumano na Jennifer Njoki, twarie ma na Perpetua Ngasa. Na ũkĩra rũcinĩ thaa 10. Korwo ndũrĩ mũthure na ndũrĩ mwamũre na ndũrĩ mũtigithũkanie na thĩ ĩno, wĩra ũcio ndũngĩruta. No ũgakena atĩ arabu rĩ, ũndũ ũrĩa umakagia wanyu rĩ, twaga gũkũ kũhana ta ũngĩnegena. Bishop wĩkũ? Ũthire kũ? Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ mĩtambo? Wĩna ũru na ũndũ ũcio, wĩna ruo na ũndũ ũcio, ti ũru wa bara. Wĩna ruo na ũndũ ũcio. Ũkuĩte
uguo niki ni uri wataũkwo na ni uri wamenya kiria gitumaga ukorwo kuwite undu ucio uguo ni tondu muthuri no kamurwo giti-ini gĩa thamaki. Bwana asifiwe sana. Ati maandiko maroiga atia thiini wa kamũra-inĩ ga kerĩ tareke tucokere. Nĩ njũĩ ciĩko ciaku ona wĩra waku mũritũ. Tarĩu ta njĩragia atĩrĩrĩ njũrie kĩũria. Wĩra ũcio mũritũ rĩ na ciĩko icio ciaku njega rĩ cia gũkĩra rũcinĩ thaa 10 rĩ nĩgetha ũmathie kiugo kĩa Ngai rĩ ũngĩaga kũheo muoyo wa tene na tene nĩkĩ? Githĩ to wĩtukanirie mũno na mwarĩ wa ithe witũ? Githĩ to umire njĩra-inĩ cia Ngai? Ta njĩra ngĩgwĩtia ngiri ciaku igana na ũkanengera na ndũnjũĩ ũmenyeire online-inĩ. Ta njĩra ngĩgwĩtia ngiri ciaku 10 na ũkanengera na ndũnjũĩ ũmenyeire online-inĩ. Ingĩgũkoni ingĩkũhenia ngwĩre nĩ ndĩ kanitha na haha na ndirĩ ngũhenie. Ucio nĩ wĩra mũritũ ũrutaga na nĩ wĩra wĩna hinya mũingĩ na wĩna mũcara mũnene gũkĩra ũrĩa twĩciragia. Wĩna mũcara mũnene gũkĩra ũrĩa twĩciragia. Irĩhi rĩaku nĩ inene gũkĩra ũrĩa wĩciragia we. Mwathani arogocwo. Atĩ tarĩu ingĩhũrĩra Njoki Rahabu thimũ ona ũtuĩka ndiũĩ kana nĩ ndĩkĩrĩ namba yake kana Mwathani. Alo Njoki Rahabu nĩ Bishop. Uga Bishop ngwendaga tũrutĩre wĩra Ngai, nĩ ngwendaga ũndeithie na ciringi 200,000. Okay, ke ngũhang'ĩre. Ũrahang'ĩra ũ? Nĩ ũĩ ĩyo nĩyo ĩtagwo faith. Ucio nĩ wĩtĩkio mũritũ mũno no gakorwo wĩrebo kũndũ kũraihu mũno. Ũguo ndũgathake na mwĩta ũrĩa Ngai agwĩtĩte. Ndũgathake na mwĩta ũcio Ngai agwĩtĩte. Ũmenyerere gũkĩra thahabu na fedha. Ũmenyerere gũkĩra thahabu na fedha. Ndaikaraga ngahũrĩra mĩrĩgĩtũ mĩrĩ gũthũkĩte mũno. Nengera njethera ciringi 100,000. Nĩguo Bishop agathii henya. Nũ ũyũ mĩrĩgĩtũ Ngai. Mũndũ ũyũ wa Ngai ndũkanae kwĩira kana kwĩnyarara. Wĩ mũthure thiritũ-inĩ ya andũ arĩa mendete Ngai. Wĩ mũthure thiritũ-inĩ ya andũ arĩa maiguaga Ngai na makahingia maathani make 10. Wĩ mũthure. Mwathani arogocwo. Ngai ndũkanareke andũ makaga muoyo wa tene na tene. Ndũkanareke ngaga muoyo wa tene na tene. Mwathani arogocwo. Itanjĩragia atĩrĩrĩ twaragia kĩmwe na tũkaiguana. No wĩcirie atĩrĩrĩ atĩ twamenya atĩ nĩ ũrĩa andũ marutaga ũira ũcio rĩ ucio tureretwo hamwe nĩ ndĩmũĩ wega. Ucio tuciarĩtwo itũra nĩ ndĩmũĩ wega. Twathire thukuru ĩmwe wĩtĩkie nĩ ndĩmũĩ rĩ. Twathire thukuru ĩmwe primary tũgĩthoma secondary hamwe arabu Ngai agĩteithia tũkĩona wĩra kũndũ kũmwe nĩ wa gwitũ na rĩu nĩkĩo twĩ nake na gũkũ bũrũri wa Rũraya. Nĩ ndĩmũĩ wega. Rĩu nĩ na tũronanire itũ rĩa gima rĩ. Bwana asifiwe. Ndikani rataũ kũrĩa ndĩroiga. Menya atĩrĩrĩ wĩra ũyũ hetwo nĩ Ngai nĩ mũritũ na nĩ gũthurwo thurĩtwo no kamũrwo. Ndũkona tarĩ ũndũ wa kawaida gũkĩraga rũcinĩ gũikaraga hau thĩ ũikarĩte mathaa marĩa bũrũri wanyu wĩ thĩinĩ wamo. Wona tarĩ ũndũ wa kawaida. Ti ũndũ wa kawaida. Ũyũ ti ũndũ wa kawaida. Nĩ ihinda rĩrĩa Ngai atũhete tũkamenya atĩrĩrĩ ũrĩa Ngai arĩtie ũhoro wa kanitha wa marigĩrĩrio na andũ no metereire ũkĩwambĩrĩrie. Na andũ makĩhunjia kanitha wa marigĩrĩrio rĩ nĩ ũgakorwo na no rĩrĩ ndũrataũkwo we wĩ thĩinĩ wa kanitha ũrĩkũ. Mwathani arogocwo.
ndurataũkwo torie Ngai atiriri kanitha ũyũ Mwathani ndokire kwĩyohania naguo rĩ nĩ waku nĩ wa thiritũ ya atũmwo kana nĩ wa thiritũ ya arĩa metuaga atũmwo na tio Ngai ndeithia na ũhotithie ngorwo ni ya atũmwo nĩgetha ũkahe muoyo Mwathani arogocwo mũno ũkirĩrĩria ũcio ũkiragĩrĩria ti wa tũhũ ta njĩra ũrĩa wĩyũmagĩrĩria na toro wĩyũmagĩrĩria biũ nĩ wĩyũmagĩrĩria mũno na reke ngwĩre kwĩyũmĩrĩria kũu tiga kuonaga njigua andũ makĩria ni bishop ngũiguagĩra ngarigũka we akoragwo kũ Mwathani ngũiguagĩra thai mathaa marĩa ũkagĩra mathaa marĩa ũhingaga kawe wĩtoro thaa ici we ndũrĩ toro nĩ kanitha wa Ngai na wĩna thogora waguo ariũ na arĩ ithe witũ na nĩ mwamũre na Ngai ndũkariganĩrwo nĩ ithuĩ njĩra-inĩ ciaku Mwathani Ngai tũririkanage na ũgatũthambia tũgathera tondũ wokirĩrĩrio na kwĩyũmĩrĩria tamaka nĩ mwĩyũmagĩrĩria Bwana asifiwe sana ona twagĩtuĩkire rĩrĩ njiguaga nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo addiction nĩtwatuĩkire addict kiugo-inĩ gĩkĩ ona tiga nĩ Roho Mũtheru ũthiaga akĩũhĩgagia mũndũ agĩtũheaga revelation rĩ ũngĩkĩmboeka no tondũ nĩ ũrataũkwo na ũkamenya nĩ kiugo kĩaũ na kĩna hinya na kĩna ũhoti ũkomĩrĩria na ithuĩ ndũrathikĩrĩirie ira ithuĩ ndũrathikĩrĩirie Friday ĩrĩa ĩngĩ nĩkĩ George Kĩarie Rahab Njoroge Mũguti Stephen rekei twarie ithuĩ ndũrathikĩrĩirio na iyo ndwathikĩrĩirie tũrĩa nĩ Ngai nĩ mũtoranĩrie nĩ Ngai nera Ngai nĩ thengio nĩ gũkwĩhokera wĩra ũyũ tondũ nĩ wĩra ũrĩ wa kũnyitĩrĩra kĩgongona gĩkĩ ũkeyũmĩrĩria nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩakwa na ndũrĩ wanoga Mwathani ndũrĩ wanoga na ndũrĩ wa complain nĩ ũndũ ona ũrĩkũ no angĩkorwo twana complain Mwathani tũtekũmenya Ngai ũtũrekere Mwathani arogocwo tũmanagia na kĩo biũ na kĩo kĩa rũcinĩ gĩgoka kĩhũthahũthũ Bwana asifiwe sana menya wĩ mũthure na wĩ mwĩhokere haya we nĩwe wĩhokeirwo kĩgongona kĩa Ngai nĩ ũkwenda andũ angĩ makene ũrĩa ũkenaga nĩ ũkwenda andũ angĩ maigue mũgambo wa Ngai na maũthikĩrĩrie ũguo we ũiguaga ndũkĩrũgame wega na wĩre Ngai hũthĩra kanua gaka gakwa gũtirĩ wĩra ũngĩ ngũkehokera hũthĩra mwĩrĩ ũyũ wakwa Mwathani ta hekarũ yaku nĩ ngũtambia ngumo yaku atĩ na ningĩ wĩna ũkirĩrĩria na ũkeyũmĩrĩria nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩakwa na ndũrĩ wanoga ndiũ kana yaku nĩguo ĩroiga ndũrĩ wanoga ĩno ĩkorwo nĩ wĩra wa mũndũ no noge ona ningĩ kĩrĩ mũnogu nĩ ũkũnoga korwo nĩ wĩra wa mũndũ binafsi no tũnoge na twatangatha nginya mahoya ma Friday tũrĩ marĩa marorete gũtangathwo nĩ God's Child ũkaga tene
ta makawendo inamagirira mihianano ta ukwatiriri dina magirira mihianano ta ukwo wendo inamagirira mihianano ni Ngai wendete na Ngai waku agwatha kwira wike uria gwika ri niguo wikaga uguo wikanitha murathime wikanitha wa Ngai kanitha murathime ariu na rithe witu wikanitha wa Ngai kanitha murathime wikanitha wa Ngai wa mahinda maria turi tugwika atia kindu kiria kirabatarania ni wathiki gwathikira mugambo wa Ngai kuigwa kiugo kia Ngai na guthoma kiugo kia Ngai na kuhoya utauku wa Ngai mwathani arogocwo ni maundu mahuthu no ni maritu tukimahingia Bwana asifiwe sana ukiririria ucio ukoragwo naguo ni wa Ngai ni Ngai ukuhete tondu ni aguthurite na agakwamura wendo ucio ukoragwo naguo muingi na thino ucio ukoragwo naguo riria rona ta mathaa mathire muno ukaigwa wina murigo tinie ngukuithagia nie ndire murigo ngukuithitie nie mirikaguma ndire murigo ngukuithitie nie Samuel Gitau na Njokira Habu na Lois Muthoni inyuothe andu a Ngai ndire murigo ndimukuithitie asa murigo uyu ukuithitio ni thoguo ni tondu wa kurira na kweherera muthenya wa marakara murigo uyu ukuithitio ni thoguo ukuithitio ni Ngai ithe Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru nie tinie ni na nie tinie ndikuithitie murigo uyu ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Menya wi muthure na wi mwamure na ukiriririo cio waku ni ukinyite gitiini gia thamaki na kwina irihi riria rikwerekerio riuke moko-ini maku ariu na rithe witu ndukae kunoga tondu ihinda rikirie gukinya ndukae gukua ngoro ona magerio maritoha wiyumiririe na wikire hinya no torane hamwe na Ngai atina ningi wina ukiririria na ukeyumiriria ni undu wa ritwa riakwa na nduri wanoga. Bwana asifiwe sana. Ndukae kurekwo unoge ni Saitani. Saitani ndagakuhure na roho woguta na spirit yo gutegiuka ni Saitani wirehage ndatumanage yo uguta ni department nene muno uthamaki-ini wa daimono no guta ni urehagirwo nginya hekalu ino ya Ngai ukaremagwo ni gwithamba ukaigua nginya ni kuri mundu uranga giko department ya Saitani ici nene ya Saitani igayaga mawira macio ugu ni kwendo ugaikaraga wi mutheru no ugaikaraga utari thiini woguta tondu ucio ugayagwo ni director wa maheni na niwe Saitani. Ngai toro tuteithie na Ngai witu agutongorie ndukae kunoga tondu Saitani ni wakuhure na minoga na ndakwira uguta utumanagwo kusimu direct erehage we mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Na okaga na kerehe na maheni maingi muno nigetha guthukie ngoro ukaigua gonogereire tungata Ngai. Kamaini gaka na gakoiga atiriri undu ngugucukira no atiri ati na watigire guikara na wendani uria wari naguo mbere
no kiririkane kuu umite ukagwa wirire. Amen. Ucoke gwikaga maundu macio ma mbere, na waga uguo niguka kuri we thengie muti waku wa tawa handu haguo wakiaga kwirira. Nikio tutiagaga kwirira, tutiagaga kuhera mehia na mawaganu maitu. Ngai ririkana turi ehia, Ngai ririkana turi andu, watukumbanirie na ndaka na rukungu rwa thi. Ngai turekere, Mwathani arogocwo. Twakinyia kamanini ga kaigana ga gatano, reke twambe tuheo rwimbo na tugarurirwo ithaa riu. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Jesu araukie ubete thiku tatuo nyumba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩgirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio gwĩtwo na irikanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩgirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanage ta kĩngũri. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩgirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩakoya kĩhooto yoe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitio ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩgirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, rĩana kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩgirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Rĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, nĩendĩkĩrwaga muoyo na kĩarego athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩgirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩgirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova.
imuonyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ũmũthaitha muoe na ma ũhumbwo theru na wendani nĩgetha mbara yokĩra mũhotanĩre ciana cianyu ũmĩrĩria imuonyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ũyũrũrĩta na maithori tondũ wa mĩĩro ĩiyũire ngoro ya mawega na mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ ũmĩrĩria imuonyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ maũndũ marĩa nyonaga nĩ makũgocithia ithe witũ ndarĩkia wĩra wa ithe witũ ngainũkia irĩithia kũu igũrũ ũmĩrĩria imuonyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ngainũkia irĩithia kũu igũrũ nĩagathĩrĩrio matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa itũ tũkĩgocaga gakũrũme ũmĩrĩria imuonyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ũmĩrĩria imuonyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Nĩtũthiĩte wega. No he message ndatũmĩrwo haha ndiĩ kana nĩ mũrũ wa ithe witũ kana nĩ mũrũ wa ithe witũ yangenia mũno no anjĩra tũtikamũthekerere na nĩ mwakanio kũmũthekerera. Na tondũ mwendete gũtheka andũ a Ngai mũtigatheke. Anjĩra atĩrĩrĩ, Bishop, praise God. Mimi usinichekere. Mimi since I started watching the Ophilas TV nilikuwa nadhani God's child na ni modelito ni your family members and sena joki juu ulikuwa una shida ukiwataja. Leo ndio nimejua ni kweli Bishop tumekuwa addict kwa the word of God, and God bless you for that revelation. Nini data uko dinahota nĩgũthurwo thurĩtwo ngũcia nĩguo kwendaga kuga na ngamũrwo nĩ Ngai. Andũ angĩ andũ meciragia ta tũwaine mũno nĩ mũndũ ritũgithĩria gũkania gũtheka. Andũ meciragia tarĩ God's child nĩ secretary tarĩ itwa gũtangatha mahoya ma Kawangware nĩ kũrĩ andũ mokĩte kũmwetha Kawangware makĩona nĩ na mũndũ ũrĩa ngwĩriragĩria kuona ũmũthĩ mahoya-inĩ nĩ secretary
na nĩ tũgeragĩra challenges nĩ ũndũ wanyu ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na maũndũ-inĩ maingĩ na mangĩ tũtingĩgĩtinda tũkĩaria kaba ũyũ waria gũkĩra arĩa rĩngĩ mahũragĩra thimũ kũnjũria na andũ aingĩ nĩ njũrĩtio mũno ũhoro wanyu ngorio kana Keciaragui-inĩ wa kwanyu George Kiarie nĩ wako andũ aya nĩ akawangware andũ aya nĩ ajatha-inĩ andũ no andũ aya no nginya makorwo nĩ mũtarainie nao tondũ na ũrĩa makũnyitagĩra no family yanyu nĩ strong githĩ ndiona mandĩkĩte Theophilus family Ngai nginya ngĩmakagio haiya ũguo kwandĩka Theophilus family haha ndĩmeciragia kanitha family ona ũngĩthirĩra kũingĩra tondũ ndoĩ kana family itũ nĩ kũmũ accept na nĩguo ũguo nĩguo kũrĩ tarĩu ndaigua makiuga atĩ Mũguti Stephen nĩ witũ rĩ we ũgwĩciria atĩa ithe ndũgwĩciria na ikaraga na haha thutha gĩthũngũri hau Kanjai kana hihi nĩ wa mĩena ya na gwitũ Bwana asifiwe sana kwanja reke ngĩkiugia atĩrĩrĩ atĩ Ruthu Kimani nĩwe ũndehagĩra tũgũkũ twa kĩenyenji rĩu magĩtĩkia biũ nĩ family tondũ family rĩ wa mbere ndingĩkũroga na Bwana asifiwe sana nĩ ũhoro ũkoragwo wĩ mũritũ na rĩngĩ matũkwo tũhĩtũkanaga na inyuma supermarket ĩyo ĩ hau Amerika mwena wa kenda na mũtingeithagia Bwana asifiwe sana to ũkorwo tũrahĩtũkana nawe wĩ UK hau Heathrow ngĩamba toguo nayo gĩkũrũkũ na ndũrangeithia na gũkũ andũ mareciria twĩ ndũgũ mũno na nĩ tũwaine mũno mũtigĩtĩkie nĩ kanitha wa Ngai wa magegania Bwana asifiwe sana kwa hiyo ndio bũrũri nĩkĩ cia heho to kwĩna heho nĩ mũndũ tũgĩtuĩke endagia nguo na andũ ũguo nĩguo mahana na nĩ andũ a Ngai na matikoragwo na ũru ngoro mũndũ oragia nĩgetha amenye ũngĩanjirie ciragia nĩ kanitha wa family kĩmwe nĩ kanitha wa family ya Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Bwana asifiwe sana ũguo ndũkaigue no ngĩkorio nĩ mũndũ cokia na njĩra njega na ngoro horu Bwana asifiwe sana ndũkanakorwo wĩna thĩna toko nĩ kĩandũ maregaga kũingĩra tondũ andũ meciragia John Kahĩge nĩ baba mũnyinyi Ngai witũ rĩu wĩhokeku na rĩngĩ akorwo wĩ baba wao mũnyinyi nĩ mũru nĩ amagiragia gũthiĩ kani rĩu makamenya baba mũnyinyi wa bishop ũyũ nĩ ahana baba witũ aca tiguo ũyũ nĩ kanitha ũrĩa Ngai aharĩrĩirie na ũngĩtĩkia nĩ kanitha wĩna hinya na wa marigĩrĩrio wona twetaũkwo na twemenya nĩ ũgwĩtĩkia nĩ kanitha wĩna hinya mũnene mũno tondũ nĩguo ũkũhunjia thĩ yothe Bwana asifiwe sana na challenges no igĩkoragwo kuo nyingĩ cia gũtũma mũndũ ecirie tondũ kũrĩ kaũndũ ũngĩrwo nĩ mũndũ wĩcirĩtie nĩ kahũthũ gakũritũhĩre mũno na nĩ wega mũno tiga kũmaka tika nĩ mwarĩ wa ithe witũ kana nĩ mũrũ wa ithe witũ Ngai akũrathime ona we wĩ wa family itũ ona message ĩno no ndĩratũmĩirwo ira nĩ mũndũ makĩnjĩra andũ a nyũmba itũ nĩ manyitagĩrĩra mũno na tareke ngwĩre witũ my brother ũrĩa ũndeheire ibati rĩa kanitha no ũmwe na nĩkĩo Jesũ oigire ariũ na arĩ a ithe witũ nĩ arĩa maiguaga kiugo kĩa Ngai
magakĩrũmia na magakĩgwatĩria. Ũririkane Jesu nĩ athiĩte gwĩtwo nĩ arĩa maciaranĩirwo nao, na ndirakiuga niĩ ndĩ Jesu, aca niĩ ndĩ mũmathi wa muoyo. Nĩ ũrutani-inĩ ũcio tũrĩ thĩinĩ waguo. Bwana asifiwe sana. Akĩrwo mũrutani, mwathani, your brother, your sister, maitũguo, tataguo, andũ anyu othe me harĩa nja nĩ marenda gũkuona, na hĩndĩ ĩyo kĩgongona-inĩ akĩhunjia. Akĩmera inyuĩ, ariũ, harĩa maitũ, a maitũ, nĩ arĩa maiguaga kiugo kĩa Ngai na magakĩgwatĩria, mageka ũrĩa kĩagĩrĩire na ũrĩa kĩroiga. Rĩu andĩka ũguo Stanley Monye Theophilus family, wewe wĩ wa family ya Bishop. Ngai tũrĩ mwĩhokeku. Na nĩ wega tondũ moria nĩ kũmaka macokaga makamaka. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha, ariũ na arĩa ithe witũ. Na Ngai atũnyitithanie biũ nĩ tondũ wa Roho Mũtheru. Ũguo nĩ kanitha wa Ngai. Na ũngĩona Ngai akĩheana ũguũrio nĩ ciũria iria igũka ingĩ nditũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Harĩ ũngĩ wanjũririe kana he handũ tũtũnganaga, tondũ nĩ tũhana ta harĩ ũndũ tũtũnganaga. Ngĩmwĩra nĩ tũtũnganaga mahoya ma Kawangware, lakini thutha wa mahoya ma Kawangware nĩ njũĩ he handũ hangĩ mũthiaga capa kana lunch. Nĩ ũrenda gwa kũrĩa we kwĩra agĩtheka kĩnja, hihi niĩ no hote kũgũra cai tondũ nĩendaga kuona andũ aya a Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Njika nĩ mũrataũkwo tũrĩ amwe arĩa Ngai athurĩte na ehokeire wĩra wa kanitha wa mahinda marĩa tũrĩ. Na cokeria Ngai ngatho nĩ gũkorwo wĩ itari-inĩ rĩrĩ. Ndũnogaga, ndũkuaga ngoro. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ moragia kinya kwa Wachira nĩ kũ matũkore kuo. Na ũngĩthiĩ kwa Wachira, kwanja wĩ mũndũ ũtarĩ kĩrĩa ndũngĩrĩa kanyama kũu tondũ nĩ kĩbanda-inĩ. Ndũgecirie atĩ nĩ bucĩrĩ ĩthondeketwo ta studio. Na tũthiĩ hau na Reverend tũgaikara thĩ tũgĩthekaga, tũkĩrĩaga ngima hau na managu na karũbaru. Bwana asifiwe sana. Ũguo kũrĩ ũrĩa na andũ magĩgwĩciria wega, igũrũ rĩkoragwo rĩgĩgwĩciria wega. Nĩ kũrĩ na ũndũ ũtũmaga mũndũ arũmĩrĩrwo nĩ andũ, na ũkoragwo ũrekereirio nĩ igũrũ. Na ndũkareke ngwatanĩro itũ na Ngai ĩthũke, na niĩ ndikareke ngwatanĩro yakwa na Ngai ĩthũke. Menya nĩwe kanitha, ũhande wendo, tondũ makanitha marĩa twakorire nĩ magire wendo. Kũngĩ ona tũtiamũkagĩrwo, kũngĩ atungatĩri matingĩkwamũkĩra, kũngĩ atumia kanitha matingĩkwamũkĩra, tondũ nĩ woka na kitenge gĩthaka gũkĩra kĩao. Neyo nĩyo thĩ ĩrĩa tũtũrĩte. Rĩu haha Ngai atarareka nyone wĩkĩrĩte gatani mũthemba ũrĩkũ. Haha Ngai atarareka nyone mabiũ George Kelly wĩna kĩratũ kĩa mbia cigana. Ningithani ũguo ndore kana nĩ kĩa goro na gũkĩra kĩa Bishop. Haha Godchild itaramenya wĩkĩrĩte gatani mũthemba ũrĩkũ, menye kana nĩ ya goro gũkĩra ya Reverend Rachel. Haha Spora Guru itaramenya kana nĩ wohete gĩtambaya kana nduohete. Na menya gĩtambaya kĩu nĩ kĩa mbeca cigana kĩu wohete. Ndakũrora ũguo ndona ma nĩ kĩa goro gũkĩra mũtumia ũyũ wakwa. Ngaigua ũru kĩgongona gĩgathata. Ko taramenya nĩ Ngai weheririe rũitho thĩinĩ wa kĩgongona. Mũtirĩ mwataũkwo nĩ kanitha wa online na nĩ ngũmũrĩtie hau mbere. Tarĩu tarakĩmenya Jane Dubi ekĩrĩte nguo ya mũthemba ũrĩkũ. Ndingĩmenya. Bwana asifiwe sana. Ana Wambui wĩkĩrĩte nguo ya mũthemba ũrĩkũ. Military wĩkĩrĩte kĩratũ kĩa mũthemba ũrĩkũ. Kesia wĩkĩrĩte atĩa ta njĩra. Lois Muthoni Joki Rap ta njĩrai.
uyu kanitha ndungirehe rumena kanitha-ini tondu ni mundu twata gukorwo na gathuti kega na Benedita Ndegwa na Samuel Gitau gathuti kega gukira ka bishop we ucoke uikare hau nguhunjirie na wina thuti njega ngamirora uguo ngoigaga andu angi ni metiaga muno thiini wa kanitha matu wa kanitha ni uhiki maroka na thuti cia white Ngai akieheria maundu macio haya ko taramenya Ngai niwe urerugamiria kanitha mahinda maya. Bwana asifiwe sana. Kai tutatunganire na Margaret Kiroesh kuria kwao ni ndiciragia kuringana na ritwa ri ni onaguo ndamwire mundu munene na tore mathiko ma mamu wao na riri onake atuona na Pastor Danny endaga kura tondu rigagwo atiriri athuri aya ri ndimonaga ku no athikiriria thauti na mitheko ri tondu ndiaga gwikenera akiona hiya ni bishop ni Pastor Dan ni atio. Bwana asifiwe sana. Ithu tuikaraga wandu-ini ugathi ugaikara hau ugathikiriria kiugo ugathoma ugetwa hunjio karora kana kuri maroimira ni tukuragia atiriri kwina hunjia ageni megutucereire ukarora kana kuri maroimira aria moimira ukamenya nio makurugamirira. Mwathani arogocwo ni twehereirio rumena na ruitho ni Ngai nikio Ngai atucokaniriirie haha. Bwana asifiwe sana. Tari utangikimenya Grace Romania na nguo gatani muthemba uriku spora guru tanjira wikirite kitege muthemba uriku na giakorwo na mana magikiega magukira kia Reverend Lecho umenye ndukuhewo giti gia share ndi ndikanira ta ukuria ndirageria kuga. Mwathani rogocwo muno. Ngai atwehereirie maundu maingi muno oko nduri urataukwo. Kanitha uyu waigukirwo ni wa marigiririo tareke ngwire haya niyo na kuonana na komiti na inywe ni Ngai guku riera-ini na kuonana life ni Ngai na ithuĩ tutiboraga macambĩki ithuĩ tuboraga andu aria megwitwo acirika andu aria aigua Ngai. Mwathani arogocwo muno. Uguo ti uhoro wa ithako. It is very serious thing. It is a very serious thing. Nadu no marandika message Ngai amurathime muno. Gutwika nginya gwi kundu tutunganaga na inyui era ri matingitekia ne wakinyire Jesu Kristo akira Pilato ingikwira ri ndungitekia na ndungiigua tari wa honge njiguirira wiru niki ungimenera ki unginyararira ki. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũcio nĩguo kanitha wa marigĩrĩrio. No ũyũ nĩguo kanitha ũrĩa Ngai aharĩrĩirie. Ta nyina wa Njikũyũ ndimũĩ. No ingĩmũgweta rĩ gũgũtuĩka nĩ tũwaine. No nĩ nyina wa Njikũyũ itangĩkwĩra atĩrĩrĩ. Woi. Nĩ mũraihu mũceke mwerũ. Nĩ mũtungu mũkuhĩ mũirũ. Mwathani arogocwo. No ndiramũiyũkia ta ndungata ya Ngai. Ndireyũkia meritere ta ndungata ya Ngai. Ngĩkagĩtwo ndamayũkia ta ndungata ya Ngai. Ndamayũkia ta ndungata cia Mwathani arogocwo. Aya, na ndona ũndũ ũngĩ Jennifer Njoki atĩ na itonga kanitha ũyũ ndũrĩ. All are equal. Haya na nĩma hau na ndigwĩcirĩtie rĩu Mwathani ngũmenya na kĩũrĩa mũtongu ndĩmũhũrĩre thimũ ndĩmũtungatĩrire na nĩkĩo gĩtũmaga wone mbahaca citũ cia Theophilus Church citiandĩkagwo rĩtwa rĩa mũndũ citiandĩkagwo rĩtwa rĩa mũndũ tũtiendaga tondũ kwandĩka rĩtwa rĩaku wandĩke haha John Githire Nding'uri
hotha ciringi 50 na namba cia thimu ungioke oyo bahaso ino eitero ici muthoni no ucio nä ndä kä må Lois Muthoni ahothe ciringi 30 na ndä ke namba cia thimå we nawe no ukorwo må hunjia må kä hå rä ra thimå wa ciringi 30 githä ndå kå hå rä ra å yå wa 1,000. We are all equal. Na rä rä a ndagä ire na this revelation ya andå kwaga kwandä ka marä twa mbaca kana kwandä ka nä kä waruta revelation ĩyo wiki Ngai akĩnjĩra na ndiamenyaga ndĩramenyire mũthenya ũngĩ nĩ ngatũma nĩ agoka Wednesday nĩ agoka Wednesday hwaĩ-inĩ tũgakorwo nake Wednesday hwaĩ-inĩ Eric Maina nĩ ngakwambarĩria ũndũ ũyũ na andũ acio othe ndũgakorwo ũkĩmamenya ngĩrigwo ai nĩ mĩgambo ĩngĩ ũiguaga ũgeciria at 75% ndugakoragwo ukimamenya o uguo tarenda kumenya aya nika kwambararirio ndu uyu mugambo ngira reverend ni mugambo ucio ndirawa understand ati kugiria kanitha tu kwandika maritwa mao kanitha-ini Ngai ni akanyambararirio ndu uyu Ngai ni akandirikanira ndu uyu haiya na ni uyu Ngai ndaragia maheni uguo tungithie na mbere na kwinyihia ri tungithie na mbere na gweterera Ngai ri kuri maundu maingi muno Ngai egutwikira ari na ri ithe witu Bwana asifiwe sana na Ngai witu ni mutugi maundu-ini mothe ni turari na keira na ndiramuonia kuria studio ikiri na marona na Reverend Rachel na rekirwo tiki na Reverend Rachel kamumwira ni arekire wega muno ni kwamukira Eric na kumwitikirio ke Wednesday ndangirega ni ndingitikira we ndingitikira Bwana asifiwe sana ngwiciria ni understand kanitha-ini uria twi thiini waguo na ni kanitha mwene hinya na mwene uhoti ehaririirie gutwarana hamwe na ithuĩ uguo ndukahuthie undu uyu na ndukae kunoga ndukae kuhuthia na ndukae kunoga tondu uyu niguo riu kanitha wa Ngai kanitha wa andu matarateanira mauthi kanitha wa andu mataranyararana Bwana asifiwe sana kanitha wa andu mataroiga atiriri ati God's child niwe treasurer niwe secretary ucio ngitwiria wega ni cousin ya bishop kana ni cousin ya reverend mwathani arogocwo he uguo no nginya wire Ngai ni thengio twi no ndu mwega wa kwinyihiria Ngai ariu na ari ithe witu twi no ndu mwega wa kwambarariria Ngai mwathani ni thengio tondu kinyararo kiria twanyanarĩtwo nakio kanitha ni githengu no ndiraigua kiugo giaku na ngagĩtaũkwo rumena ruria ndiramenetwo naruo kanitha ni githengu rumena rũu ni ruthengu kuhuthio kuria ndirahuthagio ati tondu ndire nguo cia magarurira meri haha ndiramenyeka kana ndina cia magarurira meri kana ndire mwathani arogocwo muno Ngai witu ni mwihokeku ari na ithe witu na Ngai witu ni muiguatha noguo murero muraiki feed icio muciraiki muno ndoni ni mutwiciragia meciria mega no ithira urambiriirio horo ucio campaign iyo ucio nake tukumutwe chief campaigner alafu namenya ni munene aguthuka ni mukuigua no ni rendi kimuonaga mbica-ini Bwana asifiwe sana Ngai witu kana tumutwe chief whip ndiye ciitagwo atia no Ngai ni egugituteithia Bwana asifiwe sana ikaraga imukenete thiini wa mwathani Jesu na ningumwira oro ringi kenai tumai gukiririria kwanu kumenwo ni andu othe kwanyu kumenywo ni andu othe mwathani Jesu ari akuhi gucoka
maũndũ matarĩ mono, maũndũ matarĩ maiguo, maũndũ matarĩ mecirio nĩ mũndũ, nĩmo Ngai atũigĩire atheru kenai, na mũtigage gwĩtanga nĩ ũndũ wa maũndũ manyu, menyithagiai Mwathani ũrĩa mwendaga. Bwana asifiwe sana. Tukinyite hariu na nimugĩtũmire ngĩtarĩria ũhoro wa kanitha, twĩke atĩ ndigano nĩ harĩa tũgũkinyĩte kũguũrĩrio, no nĩ tũgĩthomete kamũra-inĩ ga kana, rekei tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatano. Rĩtwa rĩrĩa mũkũmũhe-rĩ nĩrĩo tũkũmũtua, nĩrĩo tũkũmũhe. Ta rĩu Godchild nĩ secretary, no tũrathiĩ tũthuranĩte o kahora, nĩ Ngai ũthuranaga gũkũ. Gũkũ gũtithuranagwo na kĩmenyano kũringana na wĩra waku. Na haha ũrĩkora nginya twĩna assistant reverend na assistant bishop haha. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatano, no kĩririkane kũu umĩte ũkagwa, wĩrire ũcoke gwĩkaga maũndũ macio ma mbere, na waga ũguo nĩ ngũka kũrĩ we thengie mũtĩ waku wa tawa handũ haguo wakĩaga kwĩrira. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Taka tũthome kamũra-inĩ ga gatandatũ. No wĩna ũndũ ũyũ mwega atĩrĩ, nĩ ũthũire ciĩko cia andũ arĩa metagwo Anikolai, iria thũire ona niĩ. Bwana asifiwe sana. Ke tũthome kamũra-inĩ ka mũgwanja. Ũrĩa ũrĩ gũtũ nĩ akĩigue ũrĩa Roho arera makanitha, ũrĩa wa gũtoorania-rĩ, we nĩngamwĩtĩkĩria arĩage maciaro ma mũtĩ wa muoyo, ũrĩa wĩ mũgũnda wakwa Ngai, kũrĩa maroho marĩa metĩkĩtie mathiaga. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nĩ kanitha ũgwĩtĩkĩrio ũrĩage matunda, ũrĩage mũtĩ wa muoyo, na Ngai ndũkariganĩrwo nĩ ithuĩ. Atĩ kũrĩa andũ akwa Ngai mathiaga, kũrĩa maroho ma andũ arĩa metĩkĩtie mathiaga, nĩkuo tũrorete ariũ na ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũngĩrora maũndũ maingĩ marĩa tũhĩtũkĩte na tũhĩtũkĩire nĩ ma Ngai mwene hinya. Mwathani arogocwo. Ta rĩu ndamakire mũno, tiga nĩ handũ hahĩngĩcanire hanini. Tũgĩte na members 17 kuma bũrũri wa Amerika, na makoiga nĩ maroka nĩgetha ndĩmabatithie. Tukagĩa na member 8 kuma bũrũri wa UK, moigĩte nĩ maroka ndĩmabatithie, macoke. Haiya, ngĩũria Ngai atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ nĩwe ũrekereirie? Ngai akĩnjĩra nĩ niĩ ndũmanĩte, na matirenda kũbatithĩrio na kũu kwao, gũkũ kwao. No mwanjĩrire aikarĩte America for about 15 years na ndarĩ aciria kũinũka, no nĩ aroka abatithio. Ngĩmaka, ngĩambĩrĩria kũũria Ngai kana ũndũ-inĩ ũcio. Yes, tondũ maũndũ ma Ngai nĩ mendaga ũkoria kĩũria. Ngĩrora UK ngĩona ndĩna andũ aigana marenda kũbatithio, andũ makomentĩte ũhoro wa baptism. Na ngiuga nĩgetha andũ matigatangĩke, nĩ tũgũthomithia ũhoro wa water baptism na ũhoro wa Holy Ghost baptism. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ũkona wendo ũcio nĩ wakĩra. Matua macio-rĩ, ona niĩ nĩ mangĩra. Ithe ndũiguaga Jesu he handũ akinyaga kuiga niĩ ndirĩ ndona gwĩtĩkia kũnene ũũ ona Isiraeli guothe. Ti wega mũtumia ti wega kuoya mũgate wa mwana ũgaikĩria ngui, noguo Mwathani. No rĩrĩ, ona ngui nĩ irĩaga rũitĩki metha-inĩ ya mwene cio. Ĩkwo o toguo wĩrirĩirie mwari, tondũ niĩ ndirĩ ndona gwĩtĩkia kũnene ũguo ona Isiraeli guothe.
ona ni ndiakinyite handu ngeciria ati kanitha wa online andu no matue matua mega na marumu na magatua matua ati no moime mekugata na ndakwira ni matuite matua mega na marumu na ni matuite matua mega na marumu ni nguka bishop he muthenya ngikora ni kuri andu makonektaga manyinagira meko twana tuciarirwo America tutoi mugate na githungu na gikuyu tondu era ya kou ni ya githungu githeri makina mekagiriro nyimbo ciakwa matiri nyimbo ingi moyo ngira Ngai ni thekio Ngai witu ni mwihokeku Ngai witu ni muiguatha ugakoraga kana karoina mutikahubwo kanwa na ihaki ni kamuthungu ni gathire kanini kamuthungu kohete kiria na haha uguo ginyo kona riu ni na ndiguthinika ni dancer ndathi na ku yacio hau Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku na Ngai amurathime muno uguo ni gukiririria kwanyu gutumite wira wa Ngai umenyekane na wira wa Ngai uthie na mbere. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu ni mwihokeku ariu na ari ithe witu na ni njui Ngai ni egutwika maundu manene na undu ucio ni hotete ngoro yakwa muno. Teke tucokere kamuraini ka mugwanja ga gatandatu na tunyitithanie na ka mugwanja sorry. Ngai witu ni mwihokeku. Emeriki Fasiro igate Bishop, if there is something that has given me a problem is writing my name on envelopes. You are truly man of God and I am blessed by your teachings with Reverend. May God take you far in Jesus' name. Tutiendekaga ithui ona tutiendekaga niki uraruta tutiendaga ni undu wa kuhitha ngoro eno huthu uririkana ciara ici cia moko itiganaine na mundu ni mundu ni uri ukoruta milioni imwe na wandike ritwa riaku ngugwetha hwaini ngwire ni nyuma na bata wa milioni ingi no uria wina ngiri wina ciringi 30 ndangiona mumuhuriri thimu ndangiona na wa kumwariria koje kwamenyeka ni urutaga taidi wega mweri o mweri ni uruta ngiri 150 ngiri 200 githe tukiheagwo mbeca nyingi ai ngugibanga sapa gwaku ngubanga sapa njuke turia mwari wa ithe witu ndiraiguire ndaririo ni Ngai njuke ngucerere tuhoe hamwe na family na tiwe ni mbeca ciaku irio urutaga to ni ironeka kuria kanitha-ini Ngai arotuteithia na tuohore ariu na ithe witu mwathani arogocwo na ni wega guthomithia andu uria kuri inyu mwandikaga ndikai ucio ni watho wa kigongona gia Theophilus tutiendekaga mbaca na riria gukorwo Ngai anjihokeire gukorwo ndi giti-ini giki tondu ni matuku maigana na ndiu ni miaka igana ndiu ni mieri igana itikwandikwo unless igwire andika nigetha ndirikane undu ndirenda kuririkana. Mwathani arogocwo muno no nducio ni undu wa challenge makanitha maingi muno ngicoka ngimera ni mbica yakwa ndikanekirwo kundu kanitha-ini ati tuhuragwo uguo na Reverend Lecha tunyitanite mbica itu niwe turakanitha-ini tutietekegira ona le mukaka wa gware ni monaga ni njikirira advertise hau atiri wira wakwa ni wira wa mwene mbica yakwa ndibatie guture rugamite hau kigongona takiri giakwa kigongona ti giakwa ati ugakora tuhuritwo mbica na Reverend Lecha tuikarite uguo ni uri ahunjia cio mariega
Ni ndiroiga mutikahurwo uyu na mwenda kuhurwo selfie. Hurwo yi, ona mwenda kuhurwo photo me. Hurwo ucio ni watho wa gwa githiri. Bwana asifiwe. No heaneirwo giti-ini gĩa thamaki. Muhũrĩtwo mbica mũikarĩte ũguo na Reverend arũgamĩte haha aikarĩte ũguo. We icio nĩ ndaregire. Rĩrĩa ndataũkirwo wĩra ũyũ ti wakwa wĩna mwene, reke rĩtwa rĩakwa rĩthenge ho, rĩtwa rĩa Ngai rĩkorwo ho kĩgongona-inĩ kĩu. Mwathani arogocwo mũno. Na ona tondu Ngai kuri ure bwengie gututwara tutigũcenjia mĩkĩre ya maũndũ, tutigũcenjia ũrĩa Ngai atwĩtĩte, na ũrĩa Ngai anjĩtĩte niĩ ndigũcenjia, ndikũgarũrũka. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kũadvertise mbica citũ atĩ kĩrĩa-inĩ kanitha-inĩ gũkũ gakoraga kĩbica hau kĩnene kia ukamenya kũu nĩ gwa gĩthire wa Nding'ũri, kũu nĩ kwa Reverend Rachel. Asa mimi hiyo nilikataa, na nĩ kũrĩa hunjia ndetire ama kanitha mangĩ nangĩ maikarie thĩ na ngĩmera na magĩthengia. Ngai nĩ amũririkana na mũhotani, na ndangĩonekana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku arĩ na ithe witũ. Kanitha ũyũ nĩ wa Ngai na gĩkĩ kĩgongona nĩ ũtabarĩra na nĩ ũndũ utangĩhota Ngai atũteithirie. Bwana asifiwe sana. Na bana icio twanaheo nĩ andũ, ona itoĩ kũrĩa marutĩte mbica citũ tũkamera thengi. No mbica nayo ndĩrenda kwĩ advertise. Niĩ ndigĩtuĩkire Coca-Cola. Ngai nĩ Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai igũrũ, mwene hinya na mwene ũhoti na mwene kĩgongona kĩa Ngai. Ũguo ndeciria atĩ na kũu atĩ stini mũgũthiĩ tũroka kũrĩa kanitha tũhũrwo mbica nawe gũtige rĩu atĩ hau nawe nĩ Isaia 54.